odomena jawa flori kugerera www.teratv.co.ke gamenya tithero mukoretwo mwimitambo ini muno makeria na aige anyu ne ndirakiona manyandikire na kuria mwena wa Facebook tondu koko mwena wa SMS ni ikuamire tondu machine ici ikoragwo ithondeketwo na moko ma andu na he andu aigano na ndenda gutambura nigetha coke ngurehere mugeni wakwa uri angire nake muthenya wa umuthi he mudureto lea maina aranjira thengi muno mitambo ini judi nganga thengi uranjira hi ane DJ Rajos asante sana Simon munene thank you muno purity gathoni wa murioki jogu ule mzai thank you muno Esther Joki asante sana Paul Jega tuned sana Susan Jona asante mudogo wetu Magiwa tiganiwe thank you ndo wagukoro mitambo ini kuma ongatarungai honorable John Miano uyu ni 001 awadhi githukuria mwena wala ikipia thank you Isabella Mudoni asanti sana Teresa Chapez Gomez asanti sana ndo wagukoro mitambo ini Lawrence Kedeji Meru Tukondani my sister tuned Tom Waro adhia mwagi asanti sana na rebaro waku mudogo toto mdiraru na ugede herano gene Willy Wajeri Jokire thank you muno mudogo to Petronila Wodhaya na demweki na niko ndani na nataka moja ya mamushi wa Kinyari no gwetha Charles Kenywa Magijeri Petronila Gitoga huyo ni PA wa Bishop Margaret wa Jiro salute sana pet na no tukukura tugisharania na mna makiria tuwethane na ruiboru waku karibu sana mugeni wito asante sana Paul yes soba soba olin soba olin ashe olin nimefurahi aha yes na nino hivyo na dige siku wake madhai dige siku wane daikua dige mwodo ugwa dige mwodo ugwa madhai nikuwa rote Madai ni gutiri na uru ni mire kuo oro cine na doka thabari jegai madathime na riu ndigu kumucio wa Jata TV ura igu ate gukoro mitambo ini ri mbere genete muno by the way ni guthaka na no nyende kwira mwiroreri wa Jata TV kono ne kanyataga aka akinye kundu ta guku no ne ura gukoragwo we guthondeke wega kabisa reke nguhe kanya wa bi ogeithie mwiroreri na nijui andu anaro ku na kuri madai ni othe marai wa ogukoro magithikiriria thabari yao ini waku ona ni njui makenete muno tho ni maranyona niguo ndimugeithie nyothe eroredi Ajata TV na makirihi ndariri mutwiroreri hana an ni tukenete muno ni unyitaniri witu na inywe na makiria ngeithie andu akuria ndutawira kuria Masai Mara na Roko County ngeithie andu akuria nyumite kuria Kinangofu wena Nyandarua County na matura maria mothe maratwirorera ni ndamugeithie na ndamunyita ogeni thini wa Tafarira kabisa rake ngore keri hau dini wa tafarira nika da madina bere na gutwirorera mundu gwitwa Paul twashamanire ya bere kuri mwena wa Nyandarua na weta muini munini kana muini uro urokira thaici ni hinde arambiriria kumenyeka experience yaku ya thafari yaku ya wini kumahindiria wabiriria kuina ni riko I experience ya day nayo reke tuge ni nene na no githomo thomete ni tondu mudu angiambiriria undu atarieka ngukoragwo na maundu maingi mamutindika mwena na mwena uyu ngi na ni undu wa kunyitirirwo ni andu tawe an ni mudu ni agia na hinya na akahota guthi na mbere na akagia na mwihoko wa guthi kinya handu haraihu akinya handu atangi ata itesiritie no nginye ni tondu wa kunyitirirwo ni aria me mbere na kugucio ni aria me na uhoti ucio waigirire uinini mwaka uku katuga daigirire uinini mwaka ini wa 2011 ini gua da hotire kurekodi rwimbo rwakwa rwa mbere no wina miaka irathio itandatu ndirathio miaka itandatu na ni no ndiona ndiona miaka iganona no tuthiete wega ndina volume ya keri iria ndirarutire 2014 na ngai no andathimite na volume ya gatatu iria ndirathie na mbere na kuharereria iria gukorwo ikiuma ica ikuhe aha Paul nyonaga kaingi mundu ina aina mwaka wa mbere agithi wa keri akaina volume 2 agithi wa gatatu akaina volume 3 uguo uguo ndinge he mundu ngikorwo ena volume ithala tito ndo ena miaka itandatu he ngikorwo na volume igire tondu ari ona miaka ewe itandatu hi we kigire gikorwo na volume ta ithathatu niki leke juge ni kigiria gya gukorwo na volume ithala to hari miaka itandatu iria ngoretwo ngeina ni tondu ndinaga tu ni getha nyine nyina ni getha message ira ire boine ikinyire andu ne makinyire wega nikio gitumaga thie kahora kahora dona message iyo ne athie gukinyira andu ria ndirenda riu no ngoro ngio ikinya ringi ria kuruta kana kuheana message iyo engi kiu nikio gitumaga thie kahora kahora ni bo icio ciaku rwimbo rwa mbere rwetagwo atia rwimbo rwa mbere ruria nda rekodire rwetagwo
ngayombire mundu ni tondu ndarorire maundu maingi ngiona ni ma ngayombire mundu na kuringana na maandiko ni tuthomaga ati ngai niwe watumbire na ithuĩ twĩ mũhana wa ngai na nĩkĩo ndainire rwĩmbo rũu rwĩmbo rũu no ndĩmũhutĩrie hanini rũthiaga ngayombire mundu na mũhana wake gĩcoka kĩmũiga mũgũnda wa mũagwa kĩmwatharorage indo ciothe iria irĩ thĩ na kĩmũhe watho wa kũrũmĩrĩra nĩwega ũmenyage ombirwo nĩ ngai na mũhano wake kũguo hana ngai rĩrĩa ũreka ũndũ ona ũrĩkũ wĩyũragie kaingĩ kana ũguo ũreka nĩ ũrakenia ngai rĩmbo rĩu nĩ rwamenyekire kana rwaihotire atĩa kũingĩra kũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo kana mabans reke tuge rwĩmbo rũu rũtiamenyekire mũno na reke tuge mwena ũrĩa njikaraga kana kũrĩa ngoragwo ngĩrutĩra wĩra rwĩmbo rũu nĩ rũĩkaine na nĩ rwamũkĩrirwo wega mũno nĩ tondũ ndigwĩciria ona rwĩmbo rwa kerĩ cd ĩno ya kerĩ nĩ ndendirie nyĩmbo nyingĩ kwa ihinda inini ta ũrĩa ndendirie cd ĩyo ya mbere ũguo rwĩmbo rũu nĩ rwamenyekire na nĩ rwa thire kũrĩ andũ aingĩ ona gũtuĩka ndiahotire kũrwĩka marketing mũno no nĩ njũĩ ngai nĩ ekũndeithia nĩ ngũrwĩka marketing na nĩ rũgũkinyĩra andũ kũringana na wendi wa ngai challenges iria ũngĩgweta cia ũini nginyagia hau ũkinyĩte kana iria wonete nene iria mũini ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ angĩthikĩrĩria anyite amenye nĩ hakoragwo na nĩ irĩkũ okay o ta ũrĩa gũkoragwo thĩinĩ wa industry ciothe industry ya ũini nĩ ĩrĩ mathĩna mayo na niĩ mathĩna ma ũini wakwa ndingĩmahanania na ma mũndũ ũrĩa ũngĩ kana njuge tuonete thĩna ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ e mathĩna make kũringana na kĩwango gĩake niĩ challenge ĩrĩa nene mũno kwa ca ngoretwo nayo nĩ ya marketing nĩ tondũ nĩ waigua ndutaga wĩra kũndũ kũrĩa kwa Maathai so rwĩmbo nyina rwa Gĩkũyũ na njikaranagia na Maathai so rwĩmbo rũu kũmakinyĩria ndũmĩrĩri nĩ getha mamenye ũrĩa ndĩrauga nĩ gũkoragwo ũrĩa ũndũ wĩna hinya no nĩ njokagĩria ngai ngatho tondũ reke tuge rwĩmbo rũu ndarũruta o ũguo cd ciakwa cia mbere cd 40 ciagũrirwo nĩ andũ mataiguaga rwĩmbo rũu so kuonania atĩ message ĩrĩa ĩ thĩiniĩ wa rwĩmbo rũu onokorwo matirataũkwo biũ nĩyo nĩ maramĩenda na harĩa hanini maranyita nĩ haramateithia rĩu njũrie rĩ wĩ kũrĩa Maathai-inĩ rĩ hihi nĩ wĩtagwo magongona-inĩ ma kũu kana hihi ũhiki kana graduation nĩ wĩtagwo magongona ta macio na wĩ mũini ũraina na Gĩkũyũ na andũ aingĩ arĩa magũgĩthiĩ magongona maya nĩ a rũrĩrĩ rwa Maathai reke tuge kĩu nĩ kĩũria kĩega magongona-inĩ ma mwena ũrĩa ngoragwo ngĩruta wĩra mohiki graduation rĩngĩ ona birthday maũndũ maingĩ nĩ njĩtagwo mũno ona ta harĩ gĩkundi gĩkoragwo Kajiado kĩa aini a kĩmaathai macemanagia o mweri wa kanana o mweri wa kanana na matingĩcemania gĩcemanio kĩu itarĩ ho ona gũkorwo nĩ aini a kĩmaathai matingĩcemania gĩcemanio kĩu niĩ itarĩ ho no nginya manjĩte manihuzice mĩbango-inĩ yao yothe na magĩthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio tũgakorwo nao hamwe ũguo nĩ njĩtagwo ona mwena ũyũ ũngĩ ona gwitũ no njĩtagwo ona gũkũ ndigĩũkire tondũ nĩ njĩtirwo kabica yes. Na kĩũria kĩa mũico nĩgetha twambe tũamũkĩre rwĩmbo rwaku rũmwe ũtũinĩre nĩgetha tũhũre mũhũri kabica nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi wĩ thĩinĩ wa studio no nyende ũtwĩre kana hihi na njĩra ya ũini nĩ wonete ta andũ mangĩhota gũikarania ndũrĩrĩ itiganĩte na mũno makĩria toguo mũgĩikaraga na kũrĩa Narok nĩ njũĩ kwĩ ndũrĩrĩ makĩria ma igĩrĩ to Maathai tu nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ hihi nĩ wonete rwĩmbo ta arĩ njĩra njega ya kũhunjia thayũ niĩ nĩ nyonete rwĩmbo nĩ njĩra njega ya gũcokanĩrĩria andũ hamwe na kũmatua kĩndũ kĩmwe na experience ĩyo ndĩnayo niĩ tondũ kũringana na ũrĩa njikananĩtie na kabira nyingĩ ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ nyonete rwĩmbo nĩ rũtũmaga andũ macokanĩrĩre na rwĩmbo nĩ rũtũmaga ona andũ mahurunjũkĩte meciria magacokanĩrĩra hamwe na ona nĩ nyonaga ona rĩngĩ twĩna crusade kana twĩna mũbango wa kĩhunjio tũngĩkorwo na mũini mũini ambe ainĩre andũ nĩ mahoreraga
makahorera makaigua rwimbo maicoka kuheo kiugo kana maicoka kwirwo ria megwitirwo kona andu acio ni mahoreire wega na ni marathikiriria wega kiria mareyo yes ndaigua wisawa na ni gucokereria na mugeni uyu thutha wake gutuinira no gucoka haha ringi tondu ciuri ciakwa tithiru iria bangite kumuria muthenya wa umuthi ni getha ona atwiria atiriri kuma haha ri arona tarathie ku kana thini wake oneki gike kia uinire arona thafari yo te mutwarite ku tondu mundu ni onaga tiete mundu ndamenyaga ora mundu urathie athirikireire oguo ri no amenyaga na mundu njata yake yambiriirie kuriruka no amenyaga gikare mutamboine wa mukire riboro wa mundu gwito Paul Mwangi kuma kure mwena wa Masai Mara mwena wa Narok na ashiarito kure mwena wa Kinangofu ni Kinangofu kana ni Nyanda ni Nyandarua kure ya Kipipiri Kififeri bas kure ya Kififeri kwa mheshimiwa Gichege na nijue ku gukire na andu aingi muno maracaria gaturwa kau ni ngatho ni ndu wa gutwirorera Magwitero kamaruga miana maguru mao makagea inya mweru ringi tondu yo tuire nduna Muiso eaga hinya dikahotwo beniwe mwene hinya wakwa ingetoria kindu itari na No, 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 no
na aumire kure mwena ba mathaini niki kiragiria urogio video ni yaku ah kire kiragiria ndogio video ni yako eh tondu design ya rwiboro wa gikuyu na rwa kimathai ikoragwo itofauti ni njanjiriria kuina ne gote ya ne wa ta urako ni rwiboro wa muthemba wa kimathai by the way ni kwari kimathai eh kimathai ni jo kwari ya hanini taru no ngeithie mwiroreri wa Jata TV enda super power again yo ina maanisha yo ku ni kuga muri ega inyu othe na ni joyo nao ni mauga super link ona ni ngugete ugo by the way tukianja kwa ndire muri muno mweno ocio ndirega guita LJ Masai haha na gitiga adu to cigo cigana ona cia ki mathai na ngimuona handu ni gatho na live the fire yaku ya uini ri urona to rorete na ku thafari yakwa ya uini ndeke tuge ndirahoya ngai andeithie gukinya ta uria we ekwenda ni no nyenda gukinya haria ni ekwenda no njage gukinya ta utigwo wendi wa ngai no haria ngai ekwenda ri na haria agwathana ri hau ni ho gukinya na kuringana na uini waku ri uinaga ukirutaga wira uhatagate ku balance na aini ange uiguwa mundu tondu ni ina album ya mbere ni ina ya keri ndari ndungi angienda gwika babira wake ni kuina in fact aini ri makinyete handu nginya ha guthia mocari ni ndo agathie ta handu ta KU na CD athi hau na CD CD yake akoria akamenya mathiko ni mariko marathio kuna akarora mare mahana ta mena andu mena indo nigetha thia kahoe rwimbo aina mathiko ine anjiririe kwendia CD no we ndirona we na maundu meri urarutaniria koguo undu mo give hana ta wathie thi uyu ngina ukiri hihi uhatagate kuma balance ni uria njikaga ni hotaga kubanga mathaa makwa ni njui mathaa ma ma muthungu wakwa na ngahota kuiga mathaa makwa maita maingi riria muini araina na ni araruta wira kana ni reke njuge na ni riria ndiraina na ndiraruta wira hotaga mathaa ma muthungu ingi ndingihota gutukania tondu ni akuona hari undu ndireka ndira concentrate na wira wake uguo ni ndengaga mathaa makwa ta riu ringi ni tuge riria ndirathie gukoma ngakorwo ndi na ngeima mathaa ma gukoma nga practice rwimbo ingikorwo nyuma na rwimbo itekurikitie kwa ngarwandika kahora utari mundu urathumbura na gacoka ngaruiga ngetereria riu rungi o pole pole o pole pole nigetha cihue album nigetha ikaihura album uhoro naguo wa kurekondi wana kurehe iguru kana hei ugakorwo ndiramenya biu ugutuitua ria kurekondera studio riku na kana ndiramenya no tha icio urakirekondi wega tondu na mawa producer he magithiite makihananitie muhurire nginya andu magakianjia guthama hihi uhotete uhotaga atia gukorwo ukiririte na producers ikaraga na roko no roka ku rekondera hihi na ile video ku rekondera okay igicoka hanini hau thutha wa riria nda rekondaga rwimbo rwa mbere ni ndio kuria nyimbo irekondagirwo ndio no rekondaga na ndio irekondagwo atia no ni undu wa ngai gututeithia na gutuhe technology ndi Facebook ngicamania na muini umwe Facebook are online na ngimuria we tondu ni winaga ri wahindire kana urekondagirwo nyimbo cia kuku akihe studio thatu akihe ngicho koho ngimuria tiri we tondu ni winite ri ni rikunjega akinjira akini recommendere ri aheide riu niguo ndahotire na ngimuria tondu na ndi kuri eri ri ukihe namba cia thimu we getha ngiaranirie nake ngimenya haria ri koguo connections ni iteithagia muno akihe namba na ngithie ngirekondi ri mbona kuma hau ri ni thina wa kurekondi ugithira tondu ngai ahingurire mirango ya ma producer ri wonani kuri wo ndigagwo ni uri kungutwarira tondu othe ni marenda nyimbo cia kwa ru ndiro na nditwaga rumwe rumwe ni getha magike ni othe tukorwo turi akeni ndu maingiha aha yes ubu the na wa recording reke tuge ndari naguo rire itamenyete Nairobi kuri nyimbo itwaragwo no kuma ndoka Nairobi ndamenya na nocio wa mbere mirango ikihinguka Paul na unyita mundu guoko kuma ringi kwanyuki na ngofu kana kundu guothe muini ungi gukorwo na Facebook kana gukore WhatsApp akwire ndina nyimbo nyandikite na ndirenda kurekod na ndiharĩirie nginya na mbeca iria itoĩ nĩ cigana irĩhagwo no no nyende kũmenya ingĩrekondi na kũ hihi we no wĩke ũguo mũini ũcio ekire reke tuge ũcio nĩ ũndũ njĩkĩte ti no njĩke nĩ ũndũ njĩkĩte na ngwĩciria mwĩroreri wa Jata TV ũrĩa ũrerorera e mwena wa Masai Mara no ekĩre mũhũri ũndũ ũyũ ndĩrauga nĩ tondũ already tha ici ndĩna andũ kenda arĩa nyitĩte guoko ngamamenta
makaina na magathi studio na maka record mwiroreri wa TV mwena wa Masai Mara aria tukoragwo aria metown hari hakuhi na hari ndi ndi na kenda already nyitete guoko ngamonereria na magakinyukie kinya. Wow, congratulations. Ni gatho muno ni ndu wa gukorwo wi utheri kuri andu angi otora na igwe ta TV tutweka utheri wa ruriri na ndi twarehe muini umwe ti muini umenyekete muno no in his own little way ni ahotete gukorwo anyitete aini kenda guoko hihi wewe muini na una ni uwekaine ni uwekaine muno no nduri werera mundu hana ni ho ngihuriro rwimbo nduri werera mundu ona niguo mundu ekaga rwimbo rukabangika wega hihi ri ni ki wetereire tuika challenge ni mundu gwito Paul tondu aratwira we ni ahotete kunyita aini kenda guoko hihi kuma ha guthi na mbere tweterere rwimbo rungikana reketuge o mwaka reketuge mwaka uturathi kwambiriria wa 2017 ni gukorwo ngirekereria rwimbo rungi na nyimbo ici nyinite igire cia mbere ci ndicinite na gikuyu no ni tondu wa gukorwo na andu matiganite mataraigwa gikuyu na ni marenda nyimbo ciakwa rwimbo ruru rwa gatatu rwina nyimbo cia githwaili uguo rwimbo rwa gatatu rukiuma rukona nyimbo cia githwaili rukorwo ikinyira mundu wothe handu hothe hari hari. Which is your favorite song rwimbo ruria wendete muno ruria watungire ukiigua ruru ni rwakwa na rwagakwa riria andu angi ni ruria aragiri? Yes, ni rwimbo rugaga atiriri no igire kugia mbesa ni gukinya no igire gutonga ti ni guthii mbere koro amenya ayumbwa ri ni ndo nyingi na itia muteithirie hindi ya thina wake. Yes. Kogo kugia mbia ti guthii mbere kugia mbia ti guthii mbere na kugia mbeca ti gukinya na mbeca ti ciokira kindu andu ni yoo ndo ugatuge kana tutikage hi hau no nginya twerewane ugatuge kana tutikage mbeca ni njega twinacio no tutigacige mbere ya maundu mothe ya tondu kuri andu makoragwo na mbeca ukariganirwo kinya ni Ngai wakuheire ukaga mathaa ma Ngai no kakinya kumucokeria ngatho na no wakuheire ndici ciothe twinacio so kugia mbeca ti gukinya bado ona wina mbeca ona imutongu atia still kuri Ngai hau munyita wega kwe Ngai kwe Ngai uri uheanaga indo icio cio. Aha. Yes. Na tondu he muini utwiroreire muthenya wa umuthi na wita muini mwenzake ureta mentorship na no urathi na mbere na kwenderea ku market nyimbo ciaku imenyeke na muthenya wa umuthi ni wonire kanya moka Jesa TV utheri wa ruriri na ngagucokere ngatho ni undu wa gwitikira ona guka ndumiriri yaku kwe muini ucio ni iriku gicokio ki wish andu Merry Christmas and a Happy 2017. Okay. Ndumiriri yakwa kuri aini aria maratwirorera ona re magikinyiro ni ndumiriri no ri ni ati wona waina nao hit tiga kuona waini ucio waku ona Ngai tondu ungiina no hit wambagiriria kuona maundu maria maguthiururukiirie nayo grace ya Ngai igakweherera na riria grace ya Ngai yakweherera riria ukaria rice ni wehererwo ni grace ri wambagiriria kumicaria na riria urimenyi kiria urinyita hakuhi nawe ri kiu nikio winyitagirira so grace ya Ngai yakweherera no winyitirire muro no winyitirire muniko ona no winyitirire muthiro uguo ri reke tuona twa hit tutige kuona hit iyo tuone Ngai tondu Ngai niwe utumite yo hit na Ngai niwe utumite mundu ungi hau thithi ndaka hit so umuthi niwe na rucio kwina mundu ungi uroka. Aha. Yes. Thank you muno ndumiriri njega muno na mbere utana mawicira Merry Christmas no nyende uheane namba yaku ya thimu na ngwirire mwiroreri ni gukuhe namba ya Judy Joe tondu ndanaririkana kuheana namba yake ya thimu na ni wega ukimenya haria ungiamukira nyimbo ciake mahe namba yaku ya thimu ugicokio mawicira uhoro wa Merry Christmas. Okay. Namba kwa ya thimu ile mundu angenyita nayo kwa raithi muno ni 0723 567 571 0723 567 571. Iyo mundu angihurira no anyite mahinda mothe mathaa 24 hari thikũ mũgwanja cia wiki njoke ndimendithirie uhoro ucio wa Christmas njega na ndimahe ndumiriria atĩ o mũndũ harĩa arĩ amenye ena inyitĩrĩra kana ena mwanya-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ũkorwo wĩ ndereba ũgĩkorwo wĩ mũrutu wa wĩra harĩa hothe ũraruta wĩra ũmenyerere atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrakũbatara na nĩ arakũbatara nĩgetha akorwo na mũthenya ũngĩ ta ũmũthĩ akorwo agĩkena na akorwo akĩmenya atĩ tiga nĩwe mutulira wake ongire na ithenya. Yes. Thank you muno ni ngatho muno makiria na no wega ona gukimera kuria nyimbo ciaku ingioneka nyimbo ciakwa
kwa ihinda rĩrĩ ũngĩciona ũngĩcienda no ũhũrĩire thimũ nĩ tondũ ndirĩ ndĩrahota gũcineana mũno no Simba Center ũngĩrwenda rwĩmbo rĩu no ũrũkore rwĩna mũini wĩtagwo Mary wa Ngeci Mary wa Ngeci ũngĩenda rwĩmbo rwakwa no ũmuone na nĩ agũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũruona na itanathiĩ rĩ no nyende kũgeithia my mom Mahima mtiganewe eri, nwe wakita mwakoyu, yu murona. Na tiganewe eri, adona digikiri haa, tolu no, adali ya kumande yokanini ya kenyoni ya jira, na kenyoni ya kwe tigiragai. Eko uli ya kundu weta guo kina gop, mwena wa mikaro, katura geta guo kamiragi. Na brothers ya kwa siyo the, sisters ya kwa siyo the, na alutia, alia tolu titanagia wera na o the, drama didelia, Christmas jega, na mwaka mwero ihuritwo ni irathimo cia Ngai. Ndona tugwetera kuria hasa urutaga wira. Kuria hasa urutaga wira ndutaga mwena wa Masai Mara na kambuni itagwa Africa Eco Camps kana Africa Eco Adventures. O hau no turutaga wira na andu meitaga Hot Air Balloon. So namba iyo ndaheana ungibatara ni guthii Masai Mara kwirorera nyamu, kwirorera uthaka wa Kenya, kumbuka na balloon. Ungibatara ni maundu macio mothe uhurire ni guconnect na ni ugukorwo utari na thina. Wow, awesome. Ucio ni undu wa mwanya muno. Na ndo he handu itanaigua ndiragiria gwabuata ndirahaigua. Ni uri mundu? Ni ndi mundu sorry mwiroreri wa TV ungikorwo ni ugwicirite uhoro wa PM James ni ndi mundu etagwo Margaret Wangari na ni ndi tuirĩtu twĩrĩ tũthaka mũno that is my tuirĩtu twakwa yes kamwe getagwo Valentine Veronica Wanjiru na kangĩ getagwo Valentine Diana Wairimu hau nĩ njũĩ andũ nĩ marigwo nĩkĩĩ ndĩrambĩrĩria na Valentine tweri twaciarirwo muthenya wa tariki 14 aya February miaka ena etiganete wow yes awesome thank you muno ni ndiwona ba gugitikira na gugituhithuriria uhoro wa family uhoro wa family ni uri tuhagira ini muno matienda kuhuterio na ngagicokia ngatho ni ndu ba kugwitikira ona gukimageithia ni ngatho ni ndu wa gwitikira gukanja ta TV the river road ni tafarira ini ya shangarara ndenda twamukire rwimbo rwa kurungira umwe utoinire ni getha ri nguheru tha tondu mathai ni ti hakuhi na no uri inuka kabisa ndaino wa tafarira ya shangarara tuheaga muini kanya agetamburukia ta uria mundu gwitwo PM James akro ageta bruketa wo Paul Mwangi na ni are James na hau muisho kogo marito make mausa ni ne PM James kogo we uramwetha kure mwena wa Facebook no makone na rito riko PM James PM James e ko mwena wa Facebook no mone na rito PM James ni getho koro ki ada ukimo ada ta murata waku ni getho koro ki menyaga nyimbo iria arathi na mbere na gukunengereria reke to mukira rwimbo rwake ni getha tucokererie na DJ Ranjos Matwine mbia atene seire matongoragia Makiriga nero mbia na maundo madhe No sehinda inini na seige kinye mothia No waigire kulea mbesa nivo kinya No waigire mutonga tenigo kimbele Koro amenya ayungu alini ndo nyinge Nenye mute vidi hende adena wake Kumenyanga ineki ambere lia kia uge Layo naguo neguo tumaga ngoro igacire Tonga wambia na maundu maingi maingi No kahinda kanini magikinye muisho No waigire kugia mbesa nigo kinya No waigire gutonga ati nigo thiende Koro amenya ayungu ari ni indo nyingi Ete muteithirie hindi ya nyina wake Taguo karora na mwena
tondo ni uramenya kanya Mungu inendale no igire murata gwanda ngigya kindu e no tongoyo othe ni ngai uheanaga no igire kugya mbesa gukinya e no igire gutonga tini gothie mbere toro amenya ayungu ari ni ndo nyinge ndike muteithirie hindi ari na wake mambe na mburi na maundu mangi maingi matingito mangoro ya kwige na thayo thayo no wonekire hari Jesu Kristo ucio niwe uheanaga thayo wa gutura no waigire kugia mbesa ni gukinya no waigire gutonga ti ni guthie mbere koro amenya ayungu ari ni ndo nyingi nike muteithirie hindi ari na wake no waigire kugia mbesa ni gukinya no waigire gutonga ti ni guthie mbere koro amenya ayungu ari ni ndo nyingi nike muteithirie hindi ari na wake no waigire kugia mbesa ni gukinya no waigire gutonga ti ni guthie mbere koro amenya ayungu ari ni ndo nyingi nike muteithirie hindi ari na wake